goca tugithi kugoca mwathani rucini rwa umuthi wiigue we niwe ukugoca mwathani ndukareke mahiga mamwinire rucini rwa umuthi wiigue we niwe ukigoca mwathani na ni ukurathimwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo geithio cio muriganitie nake welcome thiini wa nyumba ya Ngai na ni mukurathimwo ni Ngai.
tukauga gutiri ungi uhana tawe mwathani. Turauga wewe muoyo rucini rwa umuthi. Turakurugira tukauga we muoyo rucini rwa umuthi. Turagutia tukauga we muoyo rucini rwa umuthi. Ritwa riaku riambarare muno makiria mwathani. Ritwa riaku ritugire muno makiria mwathani. Ritwa riaku rinenehio muno makiria Jehova Ngai. Unastahili kuinuliwa mfalme. Unastahili kuinuliwa milele Jehova. Unastahili kuheshimiwa milele mfalme. Ngoro yakwa leu nigukuinira ni undu wa uria wi munene. Ngoro yakwa leu nigukuinira ni undu wa uria wi munene. Ngoro yakwa leu nigukuinira ni undu wa uria wi munene. Ngoro yakwa leu nigukuinira ni undu wa uria wi munene. Ngoro yakwa leu nigukuinira ni undu wa uria How great thou art, how great thou art, and sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, and sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. How great is thy word, O Lord. Unene waku ni wa tene na tene mwathani. Unene waku ni wa tene na tene Jehova Ngai. Wihokeku waku ni wa tene na tene muruthi wa Juda. Utugi waku ni wa tene na tene Jehova Ngai. Tugikiuga ati atiga tukugoce. Tugikiuga ati atiga tugutie mwathani. Ni wega mwathani ni undu wa hau tukinyitie mwathani. Ona hari hatigarite Jehova Ngai we niwe turorete mwathani. Ni wega mwathani ona ni service iyo wengi ya 11 o'clock mwathani. Ona o twa maiga moko-ini maku Jehova Ngai. Tutongorie uria ukwenda mwathani. Theinie wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen.
mbarikiwe na Bwana. Tukaribisha Miss Jacinta na nigetha tutwarithie hau hangi na nimukurathimwo ni Ngai. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. I'm grateful this morning because in His presence there is fullness of joy. Nitugucokeria ngatho acio matutongoria na aria makoretwo magitutongoria nitukumahurira ruhi. Let us clap for them. They have been doing so well. Na Ngai amurathime ni undu wa wirutiri wanyu na wihokeku waku wira-ini wake. Thank you. So this morning I'm saved and I'm born again. I'm born again and Christ is my savior. Na ningwenda kumunyita ogeni aria matakoretwo hamwe na ithui. Ndirona mamu wa Ani ni athiete Kenya na agacoka. Karibu sana. Na tungikorwo twina mugeni ni hinda riaku ria gutugeithia na gutwira uria witagwa. Angikorwo kwina mundu ta ucio no arugame. Nitukwenda kumu acknowledge. Twina mugeni thiini wa nyumba ya Ngai. Okay, okorwo gutire tuguthie proceed mathaa maitu ni mega. Twina kahinda ga guka thiini wa nyumba ya Ngai. Tuoka nyumba-ini ya Ngai tugoka na rwimbo, uria ungi agoka na kiugo. Koguo ni ihinda riega ria mundu wina wira, mundu wina kiugo angiumiriria kanitha, na mundu ungikorwo na rwimbo angienda kugoca Ngai naruo. Gaka ni kahinda gaku. Karibuni. Thank you so much, Mama Naomi. Sorry, Wajuguna no wahetwo ni Mama Naomi.
you so much. None ngere Mama Njuguna. Kamero ni ekwendaga kumira. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũrũ ngoretwo ngĩenda kũrũina ta ciumia ithatũ, o ndatua gũkĩra ngona mũndũ ũngĩ nĩoka, nĩkĩo ngũkĩhiũhĩte ũguo, tondũ nĩngwendaga kũrũina mũthenya wa ũmũthĩ, na ndikĩrĩ ndĩragĩkinyia mĩaka ĩyo ya wa Skyline kuoya mahinda ma mũhunjia ndakĩhota na ndikũũrio. Tũkĩhoe Mwathani tũkinyie mĩaka ĩyo. Otherwise ndĩna gĩkeno, rũcinĩ rwega, ngoro yakwa nĩ njega, Mwathani nĩ amenyereire niĩ na family yakwa, twĩna gĩkeno na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ kũmenya atĩ rwĩmbo rũrũ ndĩrenda kũina atĩ kwĩhanda thĩinĩ wa ihiga, tondũ ona rĩrĩa wakorwo nĩ ihuhũkanio nĩ nyingĩ citũkoraga, no twehanda thĩinĩ wa ihiga Mwathani Jesũ, gũtirĩ hĩndĩ tũkenyenyio. Makũmbĩ nĩ megũka na magerio nĩ megũka na mũtũrĩre nĩ ũkũritũha, no arĩa mehandĩte thĩinĩ wa Mwathani gũtirĩ hĩndĩ makenyenyio. Na twaririkanio nĩ Miss Naomi atĩ tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twĩkĩrane hinya, twetereire gũcoka kwa Mwathani Jesũ. Koguo reke tũtigage kũ-despise ngwatanĩro ĩno, na tondũ Mwathani nĩ atũhete ihinda rĩa gũcemanagia, tũkomanagĩrĩria rũgendo-inĩ twetereire Mwathani Jesũ. Nĩ rwĩmbo mũĩ no mũnyinithie, no rũkoretwo rwĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia witũ. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, mahinda ma nduma nene ndĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesũ andeithie. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, nĩ ndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesũ andeithie. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake, akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ ũcio wake. Nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Thank you so much Mama Njuguna nĩ ũndũ wa gũtũririkania kũndũ kũu kũngĩ guothe kũrĩ na ũru, no tũka thĩinĩ wa Mwathani twĩna thayũ na ũhitho witũ nĩguo tũkuona. Mwathani agocwo, nĩ ihonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda kũina rwĩmbo. Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ, waragia macikainaina, ona ndaimono cingĩkũigua, ciothe ciunĩkaga ikĩũra. Hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa naguo. Ngumo yaku no yũere
Thank you so much, Mary, for that wonderful message in that song that Gotirioge. He's a wonderful God. Thank you, Maxwell. Mwathani agoshwa. It's been a minute since niongea Kikuyu, but I'm a dig deep. Hema rĩtwa njĩtagwo Kamau kana Wajabi. I gave my life to Christ like 5 years ago, 2021, 7th of December. Got baptized on the 25th. Anyway, you owe me birthday presents for 5 years. Nyuma nikiongojea na birthday presents zangu mambo zitoroka miaka 5 miaka 5 gani Trump ametoka kazini na amerudi. Anyway, I have a memory verse no toroni gefuku ya nige koyo I might bite my tongue, but hey, let's go, let's get it. Kuma gefuku ya dimo chapter kwa Kikuyu inaitwaje? Chapter 18 kwa Kikuyu inaitwaje? Muhari wa murago wa 18 muhari wa 10 na ikauga ritwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo nĩo mũndũ mũthingu ahanyũkagira agetonya akarema gũkinyiririka mimi nimejaribu mwezi niambia kitu nimekuja kusomea Kikuyu Birmingham, so I never actually spoke Kikuyu. I just started speaking to show, you know, to people here in church, and it's getting better, it's getting there. I want to say I'm grateful for y'all coming here. I was hosted yesterday by Mr. Who hosted me yesterday? Dennis. Okay, I'm a feature. Where is Dennis? Dennis? I'm thankful for that guy over there. Mimi zai patio maisha mzuri kama hiyo. Umeenda mahali unaingia nyumba manze Qur'an gira wega. Qur'an gira kaguko kasi zonito. The guy lives a good life, man. I was taking notes. That guy back there, he's a good man of God. It is my prayer siku moja ataacha kutumia AC apate jiko. Amen. That's my word for today. Mukiradhimo na mukiraria mwaki. Haya. Thank you. Thank you so much, Maxwell. It's good to have you here. Mama Shiro. Thank you. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Niĩ nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩekĩte ngoro yakwa maũndũ mega. Kiumia gĩthirĩte nĩ Friday nĩ twathikire my brother in law. Na Thursday no nĩ tũgathika my sister in law. But all to God. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ mũhonoki ndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnginyiria hau. To ũguo. Bwana asifiwe. Ndatũraga na thĩna rĩrĩa itoĩ Mwathani tondũ niĩ nĩ ndagĩte honokio thĩ ĩno. Nake Mwathani wakwa tondũ wa tha ciake nyingĩ akĩnjiguĩra tha. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa niĩ nĩahurũkirie kũmenwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo macio mothe nĩ tũhũ matiragiria thiĩ. Mwathani witũ arumi
na kĩambo mũtĩ igũrũ na kĩũmĩrĩria mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa niĩ nĩahurũkirie nderagwo ndingĩtoria rũgendo-inĩ rũrũ amwe maheire thikũ na angĩ makĩhe mĩeri na angĩ makĩhe mĩaka na mũthĩ no ndĩraina mwathani agocwo mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩahurũkirie gũtigairie hani igatumagarire gũkia mwathani acoke mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩahurũkirie kũmenwo na gũci na kũigĩrĩrwo igenyo macio mothe nĩtũmatiragiria niĩ mwathani witũ arumi na kĩambo mũtĩ igũrũ na kĩũmĩrĩria mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ waku nĩahurũkirie gũtigarĩtio hani gatumagathire gũkia mwathani acoke mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wa nĩahurũkirie amen. Kai Jesu nĩ mwega nĩatwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathĩnirio nĩ andũ na nĩahũrirwo akĩũragwo tondũ wa niĩ na ĩni na nĩendaga mũno tuoherwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia ũtangĩri waku na mũrĩithi nowe rĩrĩa wagaga weagaku mwathani agocwo rũciinĩ ũmũthĩ nĩ honokete na ndĩna gĩkeno mũno mũno ndĩ mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wiki ithatũ hĩtũku ngoretwo ngĩgeria kũina ngaremwo nĩ homa na gĩthũri kũhingana na ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire akiuga nyũngũ ya Ngai ndĩagaga mũteng'ũri so I'm so grateful nĩ ũndũ wa Njũgũna na Joyce mwathani agocwo tondũ Ngai nĩyo araigĩte hau araigire hau for that mwathani agocwo I was trying na ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno tondũ nĩ ndĩrahota kũina mwathani agocwo koguo o mũthenya wona ũgĩka ũndũ wona ũgĩkinyũkia ũkera mwathani nĩ thengiũ mwathani agocwo Ngai witũ amũrathime na mwende Amen. Mrs. Day is on the way.
Thank you so much, Mrs. Day. Negoria ihinda rĩrĩ. Oh, Mama Skyline is on the way. Na nĩ ekũbatara kũnengererio kamero nĩ arathua. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ ũmũthĩ. And the reason is, nĩ mwahĩtahĩtana. Mwahĩtahĩtana niĩ ndaigua ngoro wega. Kinya ndacaria gatĩ harĩa njikare nĩgetha mũrĩki. Kũina nĩ kũhoya maita maya. Na Ngai witũ nĩ akenagio mũno nĩ arĩa mamũinagĩra na mamũgocaga. Na ũmũthĩ is a history. Pastor, today is a history. Na nĩ ndamwĩrire nĩ ndĩmũcukaga. I said so. Kana ndigire nĩ mweka wega mũno. Mweka wega mũno. Na Ngai ũrĩa ũrathimanaga amũrathime. Na mwĩke wega. Na mũtũrie na wendo ũcio. O ta ũrĩa ndĩramwĩrire kũhotha. Ndingiuma kũu njoke ite igĩrĩ hatarĩ mũndũ wĩ mbere yakwa. Na ngĩmwĩra tiga kũneana kĩrĩa ũroka kũhotha wĩtwarĩre we mwene. Ithe tiguo ndĩramwĩrire ũmũthĩ ona Ngai matu-inĩ gũtirĩ ũtekũinũkia kĩrathimo gĩake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ sina mengi no nĩ ndĩrakinya kũnyua na kahihinywo pastor. Atĩ birthday nĩ yakinyire ya mĩaka 90 na mũtigwete kaũndũ ka Skyline. Ndihetwo mũthenya. Ndihetwo mũthenya wa 90 years. Na woka o ũrĩa mwokire 80 years na mũgĩũka 85 years na rĩu nĩ 90. Ndaheo mũthenya nĩ mũkũmenya. Na ngenda inyuothe mũke tũiyũre kanitha ĩno tũgoce Ngai na tũmũcokerie Ngai. Atĩ kĩ? Tũgoce Ngai na tũmũcokerie ngatho. Tondũ 90 years is not a joke. Kũgiginyana na mũtũrĩre. Mnasikia? Haya. Zaeni matunda mema. Zaeni yenye baraka. Zaeni matunda yale Baba, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda yale, zaeni ya heri. Mwaka ũyũ o mũndũ ecirie mazao yake itakuwa nini kuma leo. Jaribu sana uzae matunda mema. Tondũ mũgũnda ũtarĩ thumu ndumaga maciaro. No wekĩra thumu nĩ ũkuona maciaro. Kaũndũ kangĩ itendaga gũtigana thutha. Tigai kũgio nĩ ngoro gũteng'era atĩ no njĩke ũũ, no njĩke ũũ, ndĩrenda gwĩka ũũ, ndĩrenda this and that. Just leave it. Tiga as it is. Tondũ Ngai egũka Ngai na egũka akũrathime we na kĩrĩa ũrenda kũheo. Angĩkorwo no Skyline. Na nĩ ndĩmwĩrĩte rĩngĩ nĩ njũĩ gũthĩna mũno mũno na nĩ njũĩ gũtonga.
tiga ikutengerania na maundu. The other thing, right. Kiugo, right. Tatigana inakio. My right. Wachilia. Undu ngenyonete ciana ici murarera ici. What do I say? Geriai muno muciari we na mwana America. Geriai muno inyu muri Agikuyu ni gukamukite. Mu immigrant o toria na waria mego kumari o immigrant. Rokamia imaguru manyu imara. Ti mundu kumuruta guku na ti mundu kumuheria guku. No ruciaro rwanyu inyue ni mukona mwarera ciana ici wega kumuonia uguo ti wega na uria ari uru mukanie tondu ni ekuigua na mumamenyithie ati ndi guka muokire no mwitikire tu mumarere na njira iria yagiriire. Mwathani agocwo. Thank you so much. Mahinda maitu ni mathiete wega na ndiramenya ni muhunjia uriku muthi uratutongoria ni tuna ndagika 8 tuhitukitie mathaa maitu nguria kana no tuhothe. Okay, let's go ahead and do that real quick. Baba Shiro, karibu. kwega ona maundu mari maingi ngai witu natumenyereire na gaturathima ngai tumwire thengiu no ndu indo iria tuhete ngai witu tugucokeria ngatho ni undu turathimite na indo itigarite tukite maundu mega ona guture thiini wa nyumba yaku twacokia ngatho ithi na mbere guturathima maundu-ini mothe no ritwa na Jesu mwathani twatwitikia. Thank you so much, Baba Shiro, for that good work that you're doing in the house of the Lord. Itukurugama na maguru maitu tunyite ugeni uria uratutongoria hau hangi. Oh, karibu Apostle. Thank you so Nawe waho
Ugage Ondui Muhea Ingosho Denjega Anikyo Goro Yakwa Ago Igoro Yama Ondo Modewe Ingai Wikaga Mageganya Uyurite Hinya Anikyo Goro Yakwa Vegekeno Nikumenya Nina Mwathani nitwagucukeria ngatho na twakunenehia mawira ma andu aku Jehova twamoherera hari kigongona mamukirwo Mwathani mari mutarariko mwega ciugo cia gukugoca mbere ya andu aku ciamukirwo niwe Jehova ni tondu aya nio matari na thoni ya kuga we wi Ngai wao urogoco no runenehio ona kio giaku turakiamukira twagithagania ndi tondu nikio kirehaga utheri thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu nitwahona gwitikia. Amen. No tuikare thi. Bwana asifiwe. Ndikana ni kuri na mugeni muthenya wa umuthi uria we umuthi niguo muthenya waku wa mbere gukorwo hamwe na ithuĩ. Ni kuri na mugeni. Haya. Amen. Ndikana mwe mwanake wetagwo Maxwell. Maxwell ndareheirwo 4 years ago, 5 years ago. Ngĩrwo ũcio nĩ mwanake waku na tũkoretwo na karũgendo nake na koguo mũmwamũkĩre. Amen. Mũmwamũkĩre na mũmwende. Nĩ tondũ Ngai witũ arĩ ona mũbango nake. Amen. Ngai witũ arĩ ona mũbango nake. Ngwenda kwambĩrĩria harĩa Njũgũna arĩkĩrĩirie na ndika Njũgũna nĩ ũraririkana vasi ĩyo ya mwanake ũrĩa warĩ mũtongu. If you can put it up there. Maandiko marauga there was a rich young ruler. Agĩũka kwĩ Jesu akĩmwĩra good teacher, nĩkĩ ingĩka nĩgetha nyamũkĩre ũthamaki wa Ngai? What must I do to receive the kingdom? Nĩ tondũ harĩ kuona ũthamaki, nĩ harĩ gũtonya ũthamaki, na nĩ harĩ kũgaya ũthamaki. Jesu akiuga ũrĩa wothe ũtakamũkĩra ũthamaki ũyũ takana ndakawona. Agĩcoka akĩra Nikodema ũrĩa ũtagaciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa roho na maĩ ndagatonya. Agĩcoka akiuga ũrĩa wothe ũtathiaga thĩinĩ wa roho ndangĩgaya. Koguo nĩ harĩ kuona ũthamaki, nĩ harĩ gũtonya ũthamaki-inĩ, na nĩ harĩ kũgaya ũthamaki ũyũ. Nĩ kũrĩ o mawonaga no matirĩ matonya. They are witnesses of the kingdom. Nĩ kũrĩ arĩa matonyaga no matirĩ magaya. No ũcokie hau vasi ĩyo
Mathayo 19, no ngwenda guthoma na ino ya githungu ya gikuyu. Matthew 19 verse 16. Na atiriri, mundu mwagiuka kuri we akimuria atiri, Murutani, ni undu uriku mwega ingika nigetha ngagia na muoyo uria utagathira? Nake akimucokeria atiri, ugukinjuria ni uhoro wa undu uria mwega niki? Ni kuri o umwe mwega, no riri ungikienda gutonya muoyo-ini, ikaraga uiguite maathani. Nake akimuria atiri, ni mariku? Jesu akimwira, ndukanoragane, ndukanatharanie, ndukanaiye, ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo, tiaga thoguo na nyũkwa, na ningi endaga mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene. Ungiona maathani maria Jesu amuheire ni maathani maria they have to do with other people. Of the 10 commandments, Jesu ambĩrĩirie around number 5. Tondu rĩathani rĩa mbere nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ndukanagie na ngai ĩngĩ ta niĩ. No ndambĩrĩirie hau, ambĩrĩirie number 5, ndukanoragane, ndukanaiye, ndukanatharanie. Na mwanake akiuga atĩrĩrĩ, na akiuga, honor your father and mother, and you shall love your neighbor, which is covering everything. No nĩ tũĩ Jesu nĩoigire the biggest one, the greatest commandment is not honoring your father or loving your neighbor. The greatest commandment is to love the Lord, your God, with all your heart. Na haha niho mwanake ũyũ arenda gũtindĩkwo nĩ Jesu. Verse 20, nake mwanake ũcio akĩmwĩra, maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie, nĩ ũrĩkũ ũngĩ ndigairie? Nĩ aramenya harĩ o ũndũ ũngĩ atigairie. Ndatharanagia, ndaiyaga, ndoraganaga, nĩ atĩaga ithe na nyina, na nĩ endete mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa endete. No araigua harĩ ũndũ ũngĩ atigairie. Ake Jesu akĩmwĩra, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, if you want to be perfected, thiĩ ũkendie indo iria wĩ nacio ũhe athĩni, na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ, na ũke ũhikĩre. Ũke ũhikĩre. Gĩthũngũ kĩroiga come follow me, no rĩrĩ rĩroiga ũke ũhikĩre. Tondu maũndũ macio mangĩ mothe ũreka wĩ nja yakwa, ũreka maũndũ macio mangĩ mothe without submitting to me. We mwanake ũke rĩu ũhikĩre, niĩ nduĩke nĩ niĩ Ngai waku. Harĩa heragwo wende Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na meciria maku mothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene. Akĩũria nĩ atĩa ũngĩndigĩtie? Akĩmwĩra, bado ndũrĩ ũranjoya niĩ ta Ngai waku. Akĩmwĩra, thiĩ wendie kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo, ũige thĩ meciria na maetanga maku mothe, ũke niĩ ũhikĩre. Akorwo niĩ ndĩ Ngai waku rĩ, ũke ũhikĩre. Rĩrĩa mũirĩtu atua nĩ ekũhikĩra mwanake rĩ, atigaga na akariganĩrwo nĩ andũ ao othe, agoka arũmĩrĩre ũyũ. Rĩu Jesu aroiga atĩrĩrĩ,
Hare o ũndũ ũtigĩtie. Ndũrĩ ũrahikĩra. Ndũrĩ ũranũmĩrĩra. Ndũrĩ ũratuĩka wakwa. Ndũrĩ ũroya rĩtwa rĩakwa. Ndũrĩ ũroiga we nĩwe rĩu ngũtungatĩra na muoyo wakwa wothe. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra Jesu kana kũmũhikĩra nĩ harĩ counting the cost. Counting the cost. Na Jesu akĩaria hau akĩmera ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra kana wothe ũkũhikĩra no nginyagia account the cost. Thogora wa kũnũmĩrĩra wa gũkua mũtharaba no nginyagia o mũndũ aũtare. O mũndũ etarĩre one kana nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra Mwathani Jesu. Nĩ tondũ gwĩtĩkia Jesu na kũmũrũmĩrĩra, those are two different things. Na mwanake ũyũ arĩ mwanake mũthingu in various ways. No aiguaga harĩ kĩndũ atigarĩtie. Na andũ aingĩ nĩ moĩ Mwathani Jesu, nĩ matungatagĩra Mwathani Jesu, nĩ mekaga andũ arĩa angĩ wega, no matirĩ mahikĩra Jesu. Jesu tiwe mũthuri wao. Jesu tiwe o matongoragia. Jesu tiwe marũmĩrĩire. Mũthenya ta wa ũmũthĩ tũkiuga na ithe wa Shirũ atĩ nĩ tũgũthiĩ Philadelphia. Tuge rĩu nĩ tũgũthiĩ Philadelphia. Harĩ njĩra igĩrĩ tũngĩhũthĩra. Number one, ithe wa Shirũ no ekĩre GPS address ngari-inĩ yake kana thimũ-inĩ yake. Oige nĩ tũgacemania kũu. Kana oige atĩrĩrĩ, we apostle nĩ ngwĩhokete mũno. Koguo niĩ ndigwĩkĩra address, we no gũkũrũmĩrĩra ngũkũrũmĩrĩra. No thĩinĩ wa kũnũmĩrĩra rĩ, no nginyagia atare thogora. Tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndangĩrũgama harĩa itekũrũgama. Na koguo niĩ nĩ niĩ nguga harĩa tũrĩrĩa ranji, niĩ nĩ niĩ nguga harĩa tũrĩthiĩ kahinda, niĩ nĩ niĩ nguga harĩa tũkũ exit. No nginya atare thogora wa kuga atĩrĩrĩ, I give up my independence. Itawa rĩaku rĩa thutha nĩrĩo ngũrũmĩrĩra. Wathiĩ right, ngathiĩ right. Wa exit, nga exit. Wateng'era, ngateng'era. Wathiĩ kahora, ngathiĩ kahora. Ndingĩkũhetũka na ndingĩgũtiga. Mũrũmũrũ ithe witũ harĩ kĩũria gĩa kũũria atĩrĩrĩ, agĩrĩirwo anũmĩrĩre ũtukũ kana mũthenya. Ekũnũmĩrĩra ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ. Ekũnũmĩrĩra nginya arakario nĩ niĩ kana nginya anogio nĩ niĩ. Tondũ harĩa mbere nĩho tũtuire matua tũiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda address wĩtongorie. Oiga aca, ndamwĩra sawa, kĩnũmĩrĩre. Na thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra hau nĩho kũhika. Tondũ kũhika nĩ kwĩnyitithania na mũndũ ũrĩa Ruthu anyitithanirie na Naomi. Akiuga kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ, andũ aku nĩo magatuĩka andũ akwa, Ngai waku nĩwe ũgatuĩka Ngai wakwa, kũrĩa ũgakua na niĩ nĩkuo ngakuĩra. Na koguo kũrũmĩrĩra Jesu, maandĩko moiga reke tũmũrũmĩrĩre nginya nja ya itũũra. So there are decisions that a believer must make to become a disciple. Akorintho wa kerĩ
chapter 6. Verse 11. Paulo akiandikira andu a Korintho atiriri a Korintho aya tumutumuriire kanua hatari undu tukumuhitha nacio ngoro citu ni ihunguritwo ni undu wanyu. Ngoro citu ni ihunguritwo ni undu wanyu. Inyue mutihatikitwo thiini witu ni kwihatika mwihatikite ngoro-ini cianyu ene. You are restricted by your affection. In us, you are not restricted. Thiini wa Jesu hatire mihaka ekirite. No ithui ni twihatikaga na undu wa wendo witu. Tukaigua tutikwenda Jesu all the way. Yangethia tutware irima-ini. Itungethie tumurumireire oguo twikore ni twaingira mutaro. Na koguo no nginya tutare thogora kana Jesu ni wa kwihokeka. Kana Jesu no, we can count on him. By your own affection. Wendete Jesu nginya ha. Ukumwihoka nginya mwanake uyu arorire Jesu. Urajira nyendie indo ciothe. Korwo Jesu iga endie indo ciothe uke tuthie nawe. Kana ende indo ciothe uhe athini. Mwanake ucio ni akecirie ni akambiriria biashara rucio. No Jesu iga uke uhikire. Koguo ni kuwa kuma haha nginya kiria giothe ndirithondekaga ni kia Mwathani Jesu. Amen. Kuria andu manogagio ni taithi, kuria andu maratunya Ngai taithi. Riu mwanake eragwo to taithi 100% ni yakwa. Kuria andu maranogio ni 10%, Ngai amuhete 100 aretia 10. Mwanake erirwo 100% unumirire kiria giothe urithondekaga ukaigirira metha-ini. Hihi ni twendete Mwathani Jesu enough to follow him, kumwira. By the way, mundu amenyaga the extent irionekerete muoyo waku kwe Jesu na muhuko waku. Amen. Tondu maandiko maroiga haria treasure yaku iri hau niho ngoro yaku iri. Ungirumirira checkbook yaku no umenye haria ngoro yaku iri. Ungirora gicunje kiria Jesu etikiritio kuhutia kia mbia ciaku, kiu nikio gicunje kiria Jesu etikirite kuhutia kia ngoro yaku. Akorwo hari handu ugite haha Mwathani ungikana hetuka ni tukuhitania. Haha Jesu ici ni ciakwa ni tuli aragiriria iria ingi. Ni tuli thogoranaga kana ni nguruta taithi kana ni nguruta muhothi. No haha ici ni ciakwa na ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa. Hau niho ngoro yaku munengerete. Na until there you are simply a believer. No ungienda kumurumirira ni kumuhikira. Muiretu ahikira mwanake athia akabanga tukuo twake tuothe akoima kwa mami wao agoka na tuo tuothe akoiga riu nie ndi waku na uria ukwenda na kuria guothe ukundwara kuu nikuo nguthie. Bwana asifiwe.
onokorwo Mrs. Day ndendete guka Alabama, no korwo na ndarĩ na iroto cia guka Alabama, no kũrĩa guothe Dr. Day athire, kũu nĩkuo Mrs. Day nake arũmĩrĩire. Akiuma kwao, etagwo arĩ kairĩtu na arĩ na rĩtwa rĩake. Wona anyitana nake agĩtuĩka Mrs. Day. No korwo na angĩamũririe angĩenda last name ĩrĩkũ, no korwo nĩ tiyo angĩathurire, agĩcoka agĩtuo nyina wa tũirĩtu. Hau ndarĩ, hau nĩ kuongererwo kĩti akĩongererwo, no rĩrĩa oigire nĩ ngũkũhikĩra, nĩ kuga ũrĩa wothe we ũkwenda nĩ ngũkũrũmĩrĩra. No ndangiuga nĩ ngũkũrũmĩrĩra no rĩtwa aca. Ona tiga ta ũguo niĩ rĩ no ndĩcokaga mũciĩ gwitũ one weekend a month. Nĩ ndeheana kũrĩ we no weekend nĩ ya maitũ, no ndĩcokaga kũrĩa ngaikara nake tondũ ndaikarĩte nake mĩaka 20 ũtarĩ wanyona. Wona waimagara nĩ waimagara. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 13, rĩu rĩ ta tũthũkĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo matega nĩ ithuĩ. Tũthũkĩrei na gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo ta arĩ ciana ciakwa ngwarĩria. Tigagai like now we see what he is talking about. Ate Akorinitho nĩ manyitĩtwo, they have restricted themselves in their affection. Kũrĩ kũndũ Ngai atetĩkĩrĩtio gũtonya. Nyũmba yaku kũrĩ kũndũ ũtangĩnjĩtĩkĩria gũtonya. Ona ũnyendete. Ona ũnyendete kũrĩ kũndũ ũtangĩnjĩtĩkĩria gũtonya. Kũrĩ maũndũ ũtangĩenda njũke nyone. Rĩu aroiga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mwendete Mwathani Jesũ rĩ, nĩkĩ kwĩna kũndũ Jesũ atarĩ aretĩkĩrio kũhutia? Nĩkĩ kũrĩ na kũndũ Mwathani Jesũ atarĩ aretĩkĩrio gũgũtongoria? Nĩagũtongoragia Sunday, nĩ ũmũthĩ kwainwo nĩ ũndongoretie, nĩ ũkũndongoria nĩ ũndongoretie. Nĩkĩ atagũtongoragia Monday? Nĩkĩ atagũtongoragia hwaĩ-inĩ? Nĩkĩ atagũtongoragia ũgĩthura arata? Nĩkĩ atagũtongoragia movie iria ũkwĩrorera? Ti ũgathura movie ũkamũria Jesũ ĩno nĩ ũkwenda? Aca, nĩ agũtongorie. Ithe wacio ndangĩtake exit acoke anjũragie nĩ ũkwendaga kumĩra haha? Nĩ agetekera neterere ndoima nĩho ekumĩra. Ti kwĩraga Mwathani Jesũ rathima kaũndũ gaka ndeyambĩrĩria. Atĩ rĩu apostole ndeciria nyumĩre exit ĩno, ũkuona atĩa? You can't do that tondũ nĩ ũrũmĩrĩire. Na gĩkorwo nĩ waima ũranjũria kana nĩ wagĩrĩirwo kumĩra exit, kuga nĩ hetũkire exit ĩyo. Bwana asifiwe. No maita maingĩ tũragia Mwathani Jesũ, kairĩtu gaka nĩ ndĩrakendaga na nĩ ngwenda gũkahikia. We Mwathani Jesũ ũkuga atĩa? Ĩyo nĩ exit ũroimire. Rĩu ũroera Mwathani Jesũ na nĩ ahetũkire. We harĩa twatiganĩire woigire kairĩtu karĩa gothe ũkenda kũhikia. Akorwo Jesũ nĩ akenda ũhikanie, we nĩ agakwĩra. Until then,
we ũkũmũrũmĩrĩra tondũ ũretĩkia we nĩoĩ when you need to get married na nĩagakwĩra nĩaka exit. But most of the times, we are running our lives and asking God to come back. Atũrathime. Rĩu Ngai tũtũraga tũmũbocaga kũ-make U-turn. Gũka gũtũcaria rĩu kũrĩa ningĩ tumĩire. Akoiga atĩrĩrĩ. Tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Verse 14. This is the problem. Na haha niho tũratira tũkiumĩra exit njũru. Tondũ to Jesu tũrarũmĩrĩra, he ngari ĩngĩ tũrarũmĩrĩra. Tũthiaga tũgĩtuĩkaga distracted. Tũmũrũmĩrĩire no kũrĩ o tũkari tũngĩ tũthiaga tũkĩrũmagĩrĩra. Gaka nĩ ka yellow, ũkarũmĩrĩra ka yellow. Gaka kahana ta karĩa ga gwitũ, ũkarũmĩrĩra karĩa kahana gwa kwanyu. Ũyũ nĩ mũhunjia, ndaiguire akĩaria wega nake ũkamũrũmĩrĩra. No Jesu akwĩrire ũnũmĩrĩre niĩ. Na ng'ondu nĩmenyaga mũgambo wa mũrĩithi na ĩkamũrũmĩrĩra. Hihi nĩ ũĩ mũgambo wa mũrĩithi waku? Akiuga atĩrĩrĩ, ta arĩa icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu? Kana ũtheri na nduma rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Na Kristo na Beliari makĩhota kũiguana atĩa? Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Ũyũ ti mũndũ mũhonoku, ũyũ nĩ mũndũ ũtetĩkĩtie. There's someone who believes and someone who doesn't believe. Nĩ ũramenya ũyũ ndetĩkĩtie, ũyũ athiaga na kuona. This one walks by sight, not by faith. How are you together? How are you agreeing? How are you starting a company together? How are you buying land together? How are you following them? Mũnyitithanĩtie atĩa na mũndũ wa wĩtĩkio na mũndũ wa kuona? Verse 16. Nayo hekarũ ya Ngai rĩ, yakĩhota atĩa kũrĩkanĩra na mĩhianano? Amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigire, nĩngũtũũra thĩinĩ wao na njeerage gatagatĩ-inĩ kao, ngũgĩtuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Just think of that for a moment. Atĩ Ngai no ende gũikaraga nyũmba gwaku. Ngai no ende gũikaraga mwĩrĩ-inĩ waku. This promise, rĩrĩa merire, I will dwell among you and I walk among you. Amerite atĩrĩrĩ, mwona mwathiĩ kahinda, mũthikage maũndũ macio because I'm walking among you. It was not just a spiritual walk. Guy, he said he will be walking among them physically. Na nĩkĩo ameraga mathike kĩoro kĩao. Because God will walk among them. And sometimes, ona kũrĩ hĩndĩ mũndũ arotaga, ũkarota ũkona gĩko kana kĩoro gĩkĩ overflow in your dream. Ũcio nĩ Ngai ũrakwĩra kwĩ maũndũ maragiria for me to even walk in you, to walk with you, for me to even be in this house. There are things that you must clean up. Nĩ tondũ nĩ ngwenda. Tika nĩwanyita hau. Ũngĩkarota wone kĩoro thĩinĩ wa kĩroto gĩaku, gĩko kĩu, ũcio nĩ Ngai ũrakwĩra kũrĩ maũndũ that needs to be clean for me to walk with you. Ameraga na niĩ nĩngũkorwo na inyuĩ na nĩngũkorwo ngĩcera gatagatĩ-inĩ kanyu. But there are things that must be cleaned up.
I will walk among them. I will be their God, and they shall be my people. Tondũ wa ũguo rĩ, umai thĩinĩ wanyu. Umai thĩinĩ wao, mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o, ũguo nĩguo Mwathani oiga, na mũtikanahutie kĩndũ kĩ thaahu, na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra. There is a consecration that leads to acceptance. Ate wona ndona ũrĩa mwetheria, na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra. Ndona ũrĩa mweyamũra, ndona ũrĩa weherera maũndũ macio, ndona woiga atĩ gwakwa na mũtũrĩre wakwa, I will now consecrate myself tondũ wa mũndũ ũyũ. Ũrĩa mũhiki oigaga, rĩu nĩngwĩhumba nguo ĩtarĩ na karoro, nĩgetha nyendwo na nyendeke nĩ mũhikania. Wona ndona watua matua ma kwĩyamũra, na niĩ nĩngũkwamũkĩra. Akoiga atĩrĩrĩ, na nĩngũtuĩka ithe wanyu, mũtikanahutie kĩndũ kĩ thaahu. Let's go back 17. Tondũ wa ũguo umai thĩinĩ wao, na mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o, ũguo nĩguo Mwathani oiga, na mũtikanahutie kĩndũ kĩ thaahu, na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra. Do not touch any unclean thing. Do not touch any unclean thing. Na niĩ nĩngũtuĩka ithe wanyu, ona inyuĩ mũtuĩke ariũ akwa na aarĩ akwa, ũguo nĩguo Mwathani mwene hinya oiga. I will be a father to you, and ye shall be my sons and daughters. There is a level of our relationship with God that is completely dependent on your separation, on your consecration. Ukamenya, niĩ nĩngwĩamũrĩra Mwathani. Ndikũhutia kĩndũ gĩ thaahu. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Thaburi, ndikũiga kĩndũ kĩ thaahu mbere ya maitho makwa. I will walk in my house with a perfect heart. Please look that up. Tuthome verse 1 ya chapter 7. Tondũ maandĩko mekĩandĩko matiakoragwo na chapters. Na koguo nĩ andũ mathire makĩgayania. Chapter 7 verse 1 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, nĩ twĩtheragiei. Kuona nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, nĩ twĩtheragiei kuma kĩndũ gĩothe, kuma ũndũ wothe ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ kana roho, tũkĩhingagia ũhoro witũ wa gũtuĩka theru o tũgĩtigagĩra Ngai. Seeing that we have this promise. Promise nĩ ĩrĩkũ? I will be your father and I will be your God. Koguo kũrĩ maũndũ we want access to, of God as our God and God as our Father. And those promises, they should motivate us, they should inspire us, they should push us. Gwĩtheragia. Rĩu rĩ, tarora Psalms, reiga, I will walk within my house with a perfect heart. Psalms, I believe it's 65. Okay, 101 verse 2. Psalms 101. Katwambĩrĩrie verse 1. Nĩngũina ũhoro wa ũtugi na ũciranĩri ũrĩa wa kĩhooto, we Jehova nĩwe ngũgũkumia na rwĩmbo. Twerwo rwĩmbo nĩ mahoya maita merĩ. Na nĩngũtũũra na mĩthiĩre ya ũũgĩ ũrĩa wa ma, ngerage o njĩra ĩrĩa nginyanĩru, nĩrĩ ũgagĩũka kũrĩ niĩ.
when will you come to me? Aroria presence yaku ri ni thagathagite muciĩ wakwa, ni thagathagite ngoro yakwa, ni thagathagite mwĩrĩ wakwa, ni thagathagite nyũmba yakwa, ni thagathagite mwĩrĩ wakwa, na ni thagathagite ngoro yakwa. I will walk within my house with a perfect heart. Hihi nĩ kũrĩ kĩndũ ũtangĩenda Mwathani oke ũmũthĩ akĩone? Thimũ-inĩ yaku, TV-inĩ yaku, nyũmba gwaku, arata-inĩ yaku, ngoro yaku, kũrĩ kĩndũ ũtangĩenda Mwathani oke one? Aroiga, I will do that. Verse 3, I will set nothing wicked before my eyes. Ũndũ wa ũgenyu gũtirĩ ngaiga maitho-inĩ makwa ona ũrĩkũ. Gũtirĩ ũndũ ngaiga maitho-inĩ makwa. Wona ndoya remote ĩyo, wona ndahingũrĩra thimũ ĩyo, there will be nothing wicked that will set before my eyes. I hate the work of those who fall away. It shall not cling to me. A perverse heart shall depart from me. I will not know wickedness. Psalms 119, I will set nothing, worthless, no worthless thing before my eyes. I will not set a worthless thing or remove any worthless thing from before my eyes. I don't know if you can find it. If you can't, that's fine. Or remove every worthless thing from my eyes. Maitho maitu rekei, we consecrate ourselves. The presence of God we desire. Turn my eyes away from looking at worthless things and revive me in your way. Turn my eyes from looking at worthless things, not just wicked things, but also worthless. Shina value iriku. Nigetha o revive. Rimwe twaragia revival, Ngai revival, no ndwambĩte gũtheria mũciĩ. Ndũtheretie ngoro, ndũtheretie kĩrĩa kĩrĩ mbere ya maitho maku. Maandĩko mega, because we have these promises, ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na twĩna promise atĩ nĩ agoka gũikara gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ agatuĩka ithe witũ na ithuĩ tũtuĩke ciana ciake. Nĩ tondũ twĩna promise ici, akoiga atĩrĩrĩ, reke twĩtheragie. Reke twĩtheragie. Rĩmwe ũngĩigua ageni nĩ maroka gwaku, ugaga, hey, we, andũ rĩ, ũmũthĩ ta thiĩ tũthambie na tũtherie everything. Reke twĩtheragie. Tondũ Ngai arenda gũikaraga na ithuĩ. Ngai angĩenda gũikaraga na ithuĩ. Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho na nĩ twakũnenehia. Reke kũgĩe na gwĩtheragia na kwĩyamũrĩra Ngai. Nigetha presence yaku na promises ciaku itũũre ciĩ citũ. Harĩa tũhutatĩire Ngai, harĩa tũhutatĩire Mwathani tũgakweherera, harĩa tuoete exit ũtatũtongoretie, twahoya tha ciaku nigetha tũcoke gũtuĩka andũ a gũkũhikĩra na gũkũrũmĩrĩra. Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho na twakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũhana gwĩtĩkia. Amen. Ngũria Dr. Day na Chaplain Mary mũndeithie gũtungatĩra ciana cia Ngai na gĩathĩ. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩrĩ na thakame. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtũmĩte tũgĩe na access kũrĩ ithe witũ.
nayo thakame ĩno nĩyo ĩtũtheretie, nayo yaragia ithenya-inĩ ritũ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa cira. Ũrogocwo Ngai witũ na ũrotũgĩra o ta ũrĩa thakame ya ndegwa na ng'ondu yatũmire ciana cia Isiraeli ikũrwo Misiri. Ĩno nĩyo thakame ĩrĩhĩtwo ya gũtũma tũkũrwo kuma kũrĩ mehia na kũrĩ thĩ. Tũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtũhana gwĩtĩkia. Amen. Amen. Tukiamũkĩra gĩathĩ, reke twamũkĩre na twetanĩrĩre, twamũkĩre tũrĩ ngwatanĩro. And our last, Pastor Isiche, if you could have the kids come join us. Reke tu the cross be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Botene, Dorengo Shagangai, Inyangorwe Kaburu. In the cross, be my glory ever, till my just soul shall find rest beyond the rim. This is a sacred thing. The Holy Communion is a holy thing. It is to be treated so, with reverence. It is the body of our Lord Jesus. And so I'll ask you to open the upper lid. And if you need help, ask someone next to you. Or check that the people next to you are able to open it. And hold the body of the Lord in your hand. Nĩgũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani Jesu ũhoro ũrĩa ndamukinyĩirie inyuĩ atĩ Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate
na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Let us receive the body of the Lord in fellowship. Ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩroneneha, nĩ tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩguo Jesu aigire thĩ, na akiuga ũrĩa ũkwenda kũgĩa na muoyo thĩinĩ wake no nginya arĩe mwĩrĩ wake na anyue thakame yake. Tondũ mwĩrĩ ũyũ, it's food indeed, and this blood is drink indeed. Ngai witũ, twamũkĩra irio iria ciama na tũgĩthiĩ kwamũkĩra ona gĩa kũnyua kĩrĩa kĩama. Ngai witũ, twamũkĩra na ngatho nĩgetha tũthiĩ na mbere kwamũkĩra muoyo thĩinĩ witũ. Open the second lid. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Let us receive the body and the blood of Jesus in fellowship. Ngĩkũria ũinamie ũthiũ waku thĩ na ũcokerie Mwathani witũ ngatho tondũ wa tha ciake. Hallelujah. Tũrũgame. Thank you, Jesus. Ũkorwo wĩna ibataro, wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere mũthenya wa ũmũthĩ, kana he mũndũ mũrwaru, ingĩũria woe guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ũndũmĩte gũthiĩ kũhonia arĩa marwarĩte, na koguo ndarekereria kiugo gĩaku igũrũ rĩa arĩa moya moko igũrũ nĩ tondũ wa ndwari, ngĩaria ũhoro wa kũhonio kwa mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ gĩtanda-inĩ kĩa mĩrimũ, arĩa marĩ gĩtanda-inĩ kĩa mĩrimũ, arahũkai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩrai kũhonio na mũgĩe na hinya wa mwĩrĩ tondũ wa Kristo. Namo mabata marĩa mangĩ mothe Ngai marepresentetwo nĩ moko marĩa moetwo harĩwe, Ngai witũ ũrocemania namo. Niwe njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ, ciama na morirũ macio nĩmo maũndũ marĩa wĩkaga, na ugĩte arĩa othe magwĩtĩkagia gũtirĩ ũndũ ũkamarema. Koguo maũndũ maya twamarehe harĩwe nĩgetha God of wonders ũtonye na wĩke kũringana na irĩkanĩro ciaku, atĩ rĩrĩa tũgakũnengera mabata maitũ, we nĩ ũgakua mĩrigo itũ na ũhingie mahoya maitũ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na thihiko ciothe. Amen. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na wiki ĩno hotani. Today, tomorrow and Wednesday, the first, the second and the third,
nĩ tũkoragwo tũkĩhoya. So every beginning of the month, the first 3 days, nĩ thikũ cia fasting and prayer. Na koguo nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩririkana nĩ tũgũkorwo na mahoya thikũ icio ithatũ. If you need the number for logging in every time at 6 p.m. nĩ gũkorwo Zoom call, na koguo no ũrie Njũgũna kana ũrie Pastor Isiche for the Zoom number kana nĩ mekũmĩkĩra hau. But we will be there at 6. Na tũtirahoya 6 to 6. Tũrahoya 3 days, 24 hours, nginya tũkarĩkia mweri 3 midnight, nĩguo tũkarĩkia mahoya ma kwĩhinga, tondũ tũtihingaga iria thiagwo 21, twĩhingaga every month. Tũrũĩrĩre andũ aitũ, mĩciĩ itũ, twĩtherie, na Ngai nĩ egũka akorwo among us.